Wĩharĩrie gũikia guoko mũhuko makĩria kuma mweri tũrorete, tondũ nĩrĩo thogora wa maguta ũgũthiĩ igũrũ. Thirikari ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ ona rĩkĩhinyagĩrĩria Akenya thutha wa rũhonge rwa IMF, rũhonge rũrĩa rũkombagĩra mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere mbeca cia gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, kuga Kenya nĩ ĩkombete mbeca nyingĩ mũno kuma na nja, ũguo yongerere igoti rĩa maguta nĩguo ĩhote kũngania mbeca njiganu ĩtegũkomba kuma na nja. Igoti rĩrĩ rĩa maguta rĩongererwo kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri tũrorete, thirikari ĩrĩũnganagia mũigana wa ciringi bilioni 71 o mwaka. We expect that as a commission, unless there is a change in the act or the finance bill that is before Parliament, that come 1st of September will of course include the 16% VAT into the products. Ũguo nĩ kuga thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ igũrũ, tondũ motungata marĩa mothe makuruhanĩte na maguta nĩ megũthiĩ igũrũ kuma tigiti gũthiĩ irio. Mũndũ okorwo nĩ ararĩhwo 10,000 nĩ akũrĩha 100 kwambata Ngong'u na gũikũrũka Nairobi 100 rĩ, mau nĩ 200. Icio nĩ 6,000. Mũndũ ararĩhwo 10,000 rĩrĩa kĩna arĩhe nyũmba kĩ. Rĩu ũrĩkoraga atĩrĩrĩ, ngari ĩna correction ya 3,000 no maguta ya nyuma 2,000. Nĩwona wakorwo gũtirĩ wĩra ũraruta na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka tondũ nĩwamenyerire wĩra ũrĩkũ na wonaga faida kũringana na maguta rĩrĩa meka atĩa, ũrĩa magũa nĩrĩo ũrĩona kĩ. Kũringana na ERC, thogora ũyũ ti mwerũ. Mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika onamo nĩ matabanĩtie mogarũrũku ta maya. I do not want to use the word expensive. We are competitive as a country. If we compare the prices across the region, look at Uganda, Tanzania, the prices are almost the same. The only small difference that it says because of taxes, where you find one country is taxing more and the other one is taxing less. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũikũrũkĩte mwaka ũyũ ũkĩhanania na mwaka mũhĩtũku, kuma gĩcunjĩ kĩa 7.9 harĩ igana mwaka mũhĩtũku nginya gĩcunjĩ kĩa 4.8 harĩ igana mwaka ũyũ. No rĩu no gweterera mũingĩ wa Kenya ũgweterera wone gĩcunjĩ kĩrĩa thogora wa mũtũrĩre ũgũthiĩ igũrũ nakĩo thutha wa thogora wa maguta gũthiĩ igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.